Itũũra-inĩ rĩa Keginga gĩcigo-inĩ kĩa Borabu kaunti-inĩ ya Nyamira, aikari marũrũnganĩte kuonania kĩgirĩko kĩao kumana na ũthũkangia wa rĩera itũũra-inĩ rĩrĩ, gĩko kĩrĩa kĩrerĩkana kuma mũgũnda-inĩ wa ngũrwe. Na mmoja wetu amefuga nguruwe hapa, aishi hapa, anakaa Nairobi, lakini tu, ilipo hewa ilipoanza kuharibika hapa tukaambia administrators, chief, wazee wa kijiji na hata wamepita hapa saa hii, lakini hawajafanya nini, hawajashughulika. Maugĩte kũrĩa, kũnyua, kũhurũka kana kwamũkĩra ageni ũkoretwo arĩ thĩna na gĩconoko kĩnene nĩ ũndũ wa kĩhera kĩrĩa kĩramakora nginyagia mĩciĩ. Hewa yetu sasa imeharibiwa na binadamu mwingine, inanuka mbaya mbaya kabisa, nakwambia wewe. Mtoto wangu ukikuja nikupatie chakula hauwezi kula. Maugĩte gĩko kĩrĩa kiumĩte mũgũnda-inĩ ũcio gĩthũkangĩtie maĩ ithima-inĩ ciao, makiuga rĩera ithũku na maĩ nĩcio iracũngĩrĩria amwe ao kũrwara. Watoto, kuna wagonjwa hapa, kuna wazee wengine ambao wamegonjeka hapa na hata wengine wetu wako hapa saa hii. Mmoja ndio huyu huyu mzee amekuwa mgonjwa sababu ya hii. William Gekonge ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũgũnda-inĩ ũyũ augĩte nĩ moete ikinya rĩa kũnina kĩhera kĩũru, ĩndĩ agakana atĩ ũrĩmi wao nĩguo ũcũngĩrĩirie ũthũkangia wa maĩ ithima-inĩ cia itũũra rĩrĩ. We always take water when it is full, we direct to the farm. There is an open trench which is not covered, and we are going to put those pipes tuelekesha hayo maji kwa shamba letu. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mũingĩ kaunti-inĩ nini ya Borabu Tom Borake augĩte atĩ nĩ megũcaria kĩhonia kĩa thĩna ũyũ. Community sasa ndio wamekuja saa hii with other team members, so we have reached that one another follow up to the complaint. So seriously, we'll take I've taken note of that and we'll make a follow up and give a report on that issue. Thutha wa mũingĩ gũkorwo ũkĩnegena nĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie hatarĩ na ikinya rĩoetwo, rĩu aikari nĩ mehokete atĩ thirikari nĩ ĩkũigua makaya mao na kũmaninĩra thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gacago.